kanya kage twagia na koga gukorwo tugikumenyithia uria bururi wa Gitinda na ni mwihoko wakwa ati onawe no atindia wego haria hothe wa Gitinda thiini wa bururi uyu wa Kenya. Reke twambe twamukire mamwe ma maria tukuhaririirie hwaini uyu. Mamwe ma maria tukuhaririirie mohoro Matuuraini. We are asking the ICC to take a keener interest in the Kenyan situation. Mirurungano ya Azimio kuigira thiko ya keri umuthi kiaga kunyita thinga na watongoria ngwataniro ino makiuria ICC thuthurie ngahia cia hindi ya mirurungano. Family cia andu aria moragitwo na angi kugurario hindi ya mirurungano kuririra kihoto kia endwa hao. The international community, it is wrong to ask the president to sit down with a criminal. President na munini wake kuga gutire miario mekugia na Raila Odinga na kuria mabururi manaje matige kumathingiriria maranirie. Macio no matemo ma riboti iria tuguthagathageire hwaini uyu hamwe na riboti iria cikire ho ni undu waku gukimenya uria bururi wa Gitinda. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngojiri turi na Nyambura wa Mushali muthathauri na njira cio kutwambiririe mohoro Matuuraini. Arumiriri ngwataniro ya Azimio ni monanetie kwaga kuiganira kwao iguru rigie mirurungano iria yetirio kiumia githiru ni mutongoria wa Raila Odinga, makiuga atongoria aya ni mamatirikite kuona kuma muthi wa gatatu matikoretwo makiyumiria kunyitanira nao. Umuthi iharo ithatu iria irabangitwo mucemanio ni kana gucemanio ni arumiriri ya Azimio niguo mahore cabi mirurungano yao goko kaunti ya Nairobi cia tindo theri amu mirurungano gutirio nomwe wao weyumiririe na tauria mwandiki witu Moro wa Ndung'ora atariria mafitha a borithi no mauma iharo-ini ici mehariirie kungethanira na arumiriri aria mangiyumiririe. Thiko ya kere ya mirurungano iria yetirio ni ngwataniro ya Azimio kungethanira na thirikari ya President Ruto kaunti ya Nairobi. Riũa rĩthũire hatarĩ mũtitimũrano wothe gatagatĩ ka maabitha ũgitĩri na arũrũngani ũkĩringithanio na mũthenya wa ira. Iharo ithatũ iria ciraharĩirio ikiagaririo wothe wa atongoria ona kana arĩa manyitaga mbaru Azimio. Kĩharo-inĩ gĩa Central Park gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, ihingo ciatinda irĩ hinge na igũrũ wa ũguo mbũtũ cia ũrangĩri kĩa gũcemania na moritũ o mothe ma arũrũngani amu gũtirĩ wĩkinyirie. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathare kĩrĩa nĩ kĩmwe kĩa iria ihũragĩra marebe ũteti wa Azimio, kĩharo kĩa Huruma onakĩo gĩtiuma ona ũ ona kana ndariri cia arũrũngani gwĩthagathaga. Maũndũ matiuma ngũrani na kĩharo gĩa thoko ya Kangemi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Westlands, ĩndĩ borithi matinda makĩriũnga tũcocoro-inĩ tuothe magĩethana na mũndũ o wothe uma na itanya rĩa gũthoga thayũ. No na gũkĩrĩ oro ũguo, ambunge arĩa manyitaga mbaru Azimio matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa anini Opiyo Wandayi maugĩte ũthiũ wa mirũrũngano rĩu nĩ ũcenjetie, rĩu makĩũria mũingĩ wĩyumĩrie ũtegũtanya atongoria nĩo megwakĩrĩria. We must understand that this is now a people movement. It doesn't require the presence of any specific persons or leaders for it to succeed. Okay? And three, all of us, from wherever we are actively contributing to this cause, one way or another. So there's no cause for alarm, whether you see the faces of leaders physically or not. Kuma gatatu ga kiumia kĩhĩtũku, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ndarĩ aroneka mũingĩ-inĩ, na watongoria arĩa matongoragia ngwatanĩro ĩno matikoretwo makĩyumĩria gũtongoria arũmĩrĩri ao, ũndũ ũyũ ũkĩũraga arũmĩrĩri ngoro kũringana na mawoni mao. Gatano ka rũciũ nĩyo thikũ ya mũthia ya mirũrũngano ya thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio, maitho mothe makĩerekerio kũrĩ ũtongoria wa Azimio kuona kana nĩ magatirika arũmĩrĩri ao o rĩngĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino mũthia nĩonekire thutha wake gũikio ngono na kũhingĩrwo kuma mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ, kuria riu arehetwo nginyagia goko kaunti ya Nairobi kuma ceceni ya borithi ya Wang'uru kaunti ya Kirinyaga kuria arahingiritwo. Maya magithiaga na mbere na kĩrĩa wari mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩrĩa mũkana kĩa Mũnge Kĩmaina Njenga arĩ moko-inĩ ma borithi thutha wake gũikio ngono ũtukũ wa ira arĩ mũciĩ-inĩ kwa ithe mwena wa Kiserian kaunti ya Kajiado, marĩ hamwe na mũrũ wa nyina hamwe na mũteithĩrĩria wake.
We need to know why he's here. Ni ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'urumwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuria mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino arerĩkana gũkorwo arahingĩrĩtwo thutha wake gũikio ngono kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA mũthĩ wa kerĩ. Gũkũ andũ a bamĩrĩ ya Babu matongoretio nĩ mũtumia wake Frida Muthoni megwĩkinyĩtie na ũingĩ kũria maabitha borithi mamũrekererie. There's absolutely nothing that my husband did other than fight for the rights of Kenyans, and but he's being persecuted for that. Yesterday he stayed there. He never had breakfast. He has not taken even a shower. The police has not even provided him with food. He is starving. They want to shakahola him. Aikari a Kirinyaga moneka kũng'ũrĩkio nĩ ndũgamano ĩno ũrĩa meyumĩririe na gũkomithia gĩko gĩkĩ makĩũria honge cia ũgitĩri kwagaga kũmatwarĩra ekwĩrwo kaunti-inĩ yao kũrĩa matanaikĩrio ngono. Ithuĩ kĩrĩa tũrenda nĩ mũndũ wothe akorwo MPC wĩra-inĩ wake na nĩ tũkũgitĩra Kirinyaga gitũ ithuĩ kana tũtikũgitĩra Jesse. Andũ mũndũ wake korwo nĩ akũnyitwo nĩ ikaru kwao. Na ithuĩ tũrenda kwĩrutĩra wĩra itũ na moko maitũ o tũrĩa tũkĩruta arĩa rĩngĩ. Thutha wa kũrutwo ceceni-inĩ ya Wang'uru, Babu aguthũrirwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Nairobi area rungu rwa ũgitĩri mũnene kũrĩa athitangĩirwo mahĩtia ma kũnyũrũria na kwagarara wathani wa thirikari. Wakiri wake Ndegwa Njirũ akiuga kĩhoto kĩa mũmbunge ũyũ nĩ kĩhotometio kuona aikarĩte thero makĩria ya mathaa 24. Nakuo mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, andũ a bamĩrĩ ya ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Mũngi Kĩmaina Njenga nĩtarĩirio ũrĩa Maina araikirio ngono arĩ gwa ithe mũciĩ ũtukũ wa ira. Rĩu andũ arĩa othe mararĩ gũkũ rĩ marakomirio gũkũ thĩ makĩhũragwo magĩtunyagwo mathimũ. Gũtirĩ kĩũria ũrahota gũcokia tondũ utacoketie nĩ ũrĩtio kĩngĩ. Mimi nilikuwa napigwa makofi sana hadi nimefurahi side moja ya meno. Kũringana na ithe Stephen Kamunya, Maina ndararĩ na mahĩtia o mothe megemainie na mĩrũrũngano ta ũrĩa kũrĩa kwĩrwo. Rĩu agĩikara ta kũmenya kũrĩa Maina arĩ hamwe na mũrũ wa nyina Njoroge Njenga na mũteithĩrĩria wake Olele Kishe. Maina gũkũ ikigĩrĩ na andũ arĩa marĩ gũkũ marokĩte kũnyona niĩ tondũ mũrwaru. Ũngĩkiuga arĩ mũbango-inĩ rĩ ona ni tigũkĩonania no uga na ni arĩ mũbango-inĩ mũndũ ũtahota kuuma rĩrĩ. Nakuo kaunti-inĩ ya Nairobi arũgamĩrĩria wa DRA arĩa nĩ Redson Otieno na Wilfred Odalo nĩ makinyĩtio hamwe na aruti wĩra ngiana ambunge a kaunti ya Nairobi mbere ya igoti rĩa Milimani kũrĩa mathitangĩirwo kũbanga na gũtongoria mĩrũrũngano hatarĩ gwĩtĩkĩrio nĩ honge cia ũgitĩri ũndũ ũmwe na gũkorwo na mĩcinga mũgarũ na watho. Mwena wa thitango nĩ wĩikĩtie ihoya kũrĩ igoti gwĩtĩkĩrio kũhingĩra aya kwa ihinda rĩa thikũ 14 ũndũ ũrĩa mawakiri yao mareganĩte naguo makiuga kĩhoto kĩao nĩ kĩagararĩtwo kuona makinyirio igoti-inĩ makĩria mathaa 24 kuma gũikio ngono. Na kwa igoti-inĩ rĩa Mombasa, mũmbunge wa Kilifi ya mũhuro Ken Chonga, spika wa Kilifi Ted Mwambire hamwe na atongoria angĩ erĩ kaunti-inĩ ya Kilifi arĩa maraikirio ngono mũthĩ wa ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano makamenya kana nĩ makũrekererio na bodi mũthĩ wa rũciũ ũmũthĩ ũyũ magĩthiĩ na mbere kũhingĩrwo njĩra-inĩ nene ya Shimulatewa thutha wa kũregana na thitango ici. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Tukwamba gũikara hau harĩ ndeto ciĩgiĩ mĩrũrũngano na nĩ atĩ ngwatanĩro ya Azimio nĩ yũrĩtie igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa wĩkinaĩ ya ICC rĩambĩke ũthuthuria wa ngahĩha iria irathiĩ na mbere gũtumũka mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩtĩtio nĩ ngwatanĩro ĩyo na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ. O kahinda-inĩ kau ambunge arĩa manyitaga thirikari mbaru nĩ matũgĩrĩtie borithi nĩ ũndũ wa kũng'ethanĩra na rũrũngani gũkũ magĩkũmithia atongoria a ngwatanĩro ya Azimio makiuga nĩo marathũkia bũrũri rĩu. Rĩrĩ mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio ĩingĩrire thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio gũkũ borithi makĩng'ethanĩra na arũrũngani ituri-inĩ ngũrani cia bũrũri. Ambunge a ngwatanĩro ya Azimio nĩ morotete rũhonge rwa borithi makiuga nĩ rũragarara ihoto cia ũmũndũ. Matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa nini bunge Opiyo Wandayi, ambunge amaugĩte borithi nĩo makoretwo magĩtumũra ngahĩha hĩndĩ ya mĩrũrũngano na gũcũngĩrĩra ikuũ cia arũrũngani na ehĩtũkĩri. We have noted with utmost concern the unprecedented level of police brutality targeted at innocent, peaceful and armed Kenyan citizens. There are videos doing the rounds, all of police or people masquerading as police, because some of them are in civilian clothes, killing Kenyans in broad daylight.
Kurumirira kuongerereka kwa andu aria marakua kumana na nguraro cia rithathi, riu ambunge ni moritie mutongoria wa thitango cia muingi hamwe na honge cia urumwe wa kimabũrũri ari hamwe na igoti ria kimabũrũri kuhitana na wiki na ICC ciambukia uthuthuria wa ngero ici. Because what we are witnessing is basically crimes against humanity. And in fact, genocide in the making. Because these attacks, first of all, are premeditated. They are planned. But more ominously, they are targeted at specific sections of the population. O atongoria ni maugite matinaguoyohio ni mikana ya guikio ngono ni borithi na no meguthie na mbere na guthingereria thirikari ithingate mabataro ma muingi na itige kwagarara ihoto iria Kenya mahetwo ni gatiba ya bũrũri. O kahinda-inĩ kau ambunge a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ni mateteire ruhonge rwa borithi makiuga borithi manaruta wĩra kũringana na gatiba ya bũrũri. A peaceful demonstration cannot be a demonstration where the demonstrators are carrying stones in their hands. Ambunge amathiĩte na mbere kuga ngahĩha cia mĩrũrũngano itanyĩtwo gũthũkangia ũtonga wa bũrũri na gũthing'ĩrĩria thirikari nĩguo andũ amwe magĩe na mweke wa kũingĩra thirikari-inĩ kũgerera mũrango wa thutha. William Ruto was elected validly as the 5th president of the Republic of Kenya. There shall be no handshake. There shall be no cooperation. There shall be no consultation. Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Martha, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Eugene, ambieni watu ukweli. Hii sio maandamano ya kupigania kitu chochote other than mambo yenu yenyewe ya kibinafsi. Riu kuona atongoria Azimio ni meranĩire mĩrũrũngano ĩno no ĩgathiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ. Kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ kuona hihi kana ambunge aya hamwe na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ makeyumĩria kũnyitanĩra na arũrũngani thutha wa gũkorwo atekuoneka mũingĩ-inĩ kwa ihinda gũgĩkwĩrwo matiganĩirie arũmĩrĩri ao makumuthũrane na borithi. Na kurumirira riboti yo riu reke twambe tuhomoke oro hanini ni tuko tugicokereria turi na riboti ngeiria tuguthagathageire na ni hamwe na riboti ino. The international community. It is wrong to ask the president to sit down with a criminal. President na munini wake kuga gutire miario mekugia na Raila Odinga na kuria mabũrũri ma nanja matige kumathing'ĩrĩria maranirie. Dhahabu Microfinance Bank riu ni mokite na mururumo munene wa gukwamura wewe na bata wa mbeca. Araniria na Dhahabu Microfinance Bank mothi kuhitukira 0727 880880. Ningĩ no share wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Dhahabu Microfinance Bank. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life.
Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Nenda kuroraganie ngona tangariria nawe tigano hari tamenyete indo iria njega niriende tigano hari tamenyete indo iria njega niriende ithiria dadijo uri subukia. Hakikisha njia salama ya kutuma pesa. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ. Rĩu tũthiĩ na mbere na mohoro matũra-inĩ. Akenya nĩ manogetio nĩ mĩrũrũngano yanyu. Ũyũ nĩ uge wa President William Ruto ũrĩa ugĩte Kenya kana Akenya nĩ moranĩtie wĩyehani wao harĩ kũgitĩra indo ciao na thayũ wa bũrũri, akĩra mũtongoria wa Azimio Raila Odinga etheme gũcogera ngũĩ kũhetũkĩra mĩrũrũngano kuona ũcindani wa kĩũteti ũtuithanagĩrio ithurano-inĩ. Mĩario ya President William Ruto nĩ ĩkĩrĩtwo hinya nĩ mũnini wa Rigathi Gachagua ũrĩa ugĩte ihinda rĩa ũteti wa ũthigani nĩ mũkinyu mũthia. Muthenya wa mbere wa mirurungano ya ngwatanĩro ya Azimio muthenya wa ira ndinakĩrĩria toria kuratanyitwo. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ĩno arĩ nĩ hamwe na Raila Odinga, Martha Karua na Kalonzo Musyoka makiaga kuonekana, na mũgarũ na mirurungano ĩrĩa ĩngĩ ngwatanĩro ya Azimio ĩkoretwo ĩgĩtabania ũingĩ wa maabitha a borithi arĩa marahandĩtwo icigo-inĩ itiganĩte ndũngĩrahithĩkire. Mwerekero ũyũ kũringana na President William Ruto arĩkĩonereria atĩ mũingĩ ndũgwĩtĩkĩra gũkuruhanio rĩngĩ mĩrũrũngano-inĩ ya ũthũkangia wa indo na wa gũthararia thayũ wa bũrũri. We cannot sabotage our economy using violence and destruction of business and destruction of property. Kenya wameongea na sauti moja, wamesema hawataki fujo, hawataki vita. Jana ilikuwa kuulizana salamu. Kama nyinyi ni wanaume, pageni maandamano tena. Mutajua hakuna mali ya Wakenya ya kuharibu tena. Ruto ugĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa Kenya othe kũgitĩra waragania wa bũrũri, akĩmatũgĩria nĩ kũrega gũthararia makĩria ũtonga wa bũrũri. We must protect our democracy. We must protect the peace in our country because it is a collective responsibility of all of us as citizens. Nataka niwaambie polisi wetu hongera kwa kusimama kidete na kuhakikisha kwamba kuna amani. Ũthũkangia wa barabara itiganĩte no mũhiano ũmwe wa ũthũkangia wa indo ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Azimio. Minister wa ũkuui Kipchumba Murkomen agĩcakaya ĩno nĩ hathara ĩgũtindĩkĩrĩria thirikari kũrika mũhuko o rĩngĩ nĩguo gũcithondeka. Barabara kama hii tumetumia pesa nyingi ambazo nyinyi mmetoa, alafu mtu mwingine anataka kucha kuchoma hiyo barabara. Barabara zimechomwa kwa Kisumu kwa the last 2 weeks. We will need not less than 200 million kwa area kidogo tu ya town kuzipa ile mashimo imeharibiwa. Na support ile kesi mwananchi wa Kenya alipeleka kotini wiki huu, amestaki wale ambao walifanya maandamano kwamba watalipa pesa hizo zote. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩa ũkũria na ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Isiolo, President Ruto nĩ ahete Odinga mũkana wa kwaga gũcogera ngũĩ kũhetũkĩra mĩrũrũngano, agĩtĩtĩrithia ũhoro ũkonainie na ũcindani wa kĩũteti ũtuithanagĩrio ndebe-inĩ. Huyu mzee ya maandamano, kama unataka kuwa rais ungoje 2027 ukuja ukutane na huyu rais wetu. Ati tunafanya uchaguzi, yule wale wameshindwa wanapanga maandamano atikuwe na uchaguzi tena ya pili, atikuamua tena. Uchaguzi ama uongozi utaamuliwa kwa uchaguzi na kura ya wananchi. Thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria muoroto wa Odinga wa gũtabania mĩrũrũngano na gũtindĩkĩrĩria thirikari ĩtĩkĩre wĩiguano ũkirie kũhana ngeithi gatagatĩ gake na ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta. Mũnini wa President Rigathi Gachagua agĩthiĩ na mbere kwĩrwo makeni na kuga matukũ ma ũteti wa ũthigani nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. We want to ask our church leaders, the international community, it is wrong to ask the president to sit down with a criminal. Hawa waangwana walizokuwa wamezoea mambo ya blackmail,
getting through government through blackmail. Na wame blackmail watu ya Kenya miaka mingi. The government that will bring down and stop the issue of political blackmail ni serikali ya William Samoei Ruto. President na munini wake marekereirie mierio yao uyu ariguo uma muthenya wa keri wa mirurungano ya ngwataniro ya Azimio ya thiku ithatu. Political blackmail ni serikali Giribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mubi wa Shige. Kulima wetu tuzalishe chakula. Umuthi ari thiko ya kere ya kiumia kia mururungano kana mirurungano ya ngwataniro ya Azimio la Umoja thukuru itiganite kaunti-ini ya Nairobi arutwo matinaroka ona thutha wa rĩanĩrĩra rĩa thirikari arutwo macokererie mathomo umuthi kuria arutwo macokire thukuru ta mwena wa Kangemi na Huruma namba ya arutwo yuma nini na gukinyeria mathaa-ini ma mĩaraho arutwo mainuka thutha wa kugerwo ni aciari ao amu mieneno ni kumwe gwa kuria ngwataniro ya Azimio iratangathite andu macemanie kwambĩrĩria mirurungano yao twaria turamenyithio ni Wangui wa Muiruri. Thutha wa ngaheha iria cieyumĩririe gatatu ga kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na igĩcũngĩrĩria thukuru imwe kũhutio ta thukuru wa mũthingi wa Kĩhumbu-inĩ mwena wa Kangemi thutha wa rĩera rĩa kũruta maithori gũikio thukuru na nginyagia ciana ikĩringĩka, aciari makoretwo na hahu ciana ciao gũthiĩ thukuru. Muthenya wa keri kiumia gĩkĩ thirikari nĩ yanĩrĩire kũhingwo kwa mathukuru kaunti-inĩ ya Nairobi, Mombasa na Gĩthumo nĩguo kũgitĩra arutwo. No muthenya wa ira Ministry ya Gĩthomo ĩranĩrĩra ciana icoke thukuru ũmũthĩ. Ndurumeni itũ mathukuru-inĩ matiganĩte twambĩrĩirie na thukuru ũyũ wa Kĩhumbu-inĩ mwena wa Kangemi ũrĩa nĩ ũmwe wa iria mathomo mathararirio kiumia kĩhĩtũku. Gũkũ arutani nĩ mekorokete wĩra no arutwo matinaroka thukuru, aciari magĩtigĩra amu mwena ũyũ nĩ ũmwe wa kũrĩa ngwatanĩro ya Azimio ĩratangathĩte andũ matũngane kwambĩrĩria mĩrũrũngano. Serikali ilitangaza watoto warudi shule leo, but kulingana na ile kitu ilifanyika juzi, hii shule iko kwa barabara. Tiaga zinatembea hapa nyingi, hata jana kulikuwa kubaya. So naona wazazi hawangeruhusu watoto waingie. Watoto hakuna yule ameingia hata mmoja leo, sababu ya ile kitu ilifanyika on Wednesday. Ni kama wazazi wamekataza watoto wasikuje. Patrick Onyango uria ni mumemba wa bodi thukuru-inĩ ũyũ augĩte ona thengia wa thirikari kwĩranĩra ũgitĩri arutwo aingĩ hamwe na aciari mangiuma na kĩagago kĩingĩ. Barua walisema wata provide security. Jana hakuna security ilikuwa hapa. Saa hii kutoka asubuhi hakuna security imekuja hapa. Ingekuwa serikali inawaletea security, inasimama hapo na ngoja hii watu wa kurusharusha matiagas oyae, ingekuwa vizuri watoto wakuje. Thukuru-inĩ wa Kangemi Primary tũgĩkinya kuo mathaa-inĩ ma thaa ithano cia rũcinĩ tũtinakora mũrutwo no ũmwe, tũkĩmenyithia atĩ no namba nini mekorokete, no thutha wa aciari kuona ndege igĩcera rĩera-inĩ mwena ũcio magĩra ciana ciao. Maũndũ matiuma ngũrani mwena wa Huruma arĩ kũmwe kũrĩa Azimio mauma na mũbango wa gũthagania mũcemanio kĩharo-inĩ kĩa Huruma Grounds. Tũkĩmenyithio thukuru-inĩ ũyũ wa Huruma gũtirĩ mũrutwo ũrokire, na thukuru-inĩ ũyũ wa Salama onakuo gũtiuma na arutwo, na namba nini arĩa megũkĩte nĩ mekũinũkĩte. Makinya manini nĩ thukuru ũyũ wa mũthingi wa Daima kũrĩa tũkorereire ciana ikĩinũka mathaa-inĩ ma mĩaraho kuona ona kwa aciari nĩo mambĩrĩirie gũthi kuoya ciana ciao. Thukuru ũyũ ũrĩ na arutwo 2,885 na arutwo 545 nĩo mekorokete kũrĩa matanarugĩrwo irio ta mũtugo. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũkiuga korwo nĩ marugire mangĩtarire hathara ya mbeca itanyihĩire 60,000 na nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra arutwo othe mainũka. Rĩu wa gwetererwo nĩ makinya marĩa thirikari na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja megũtacũkia nĩguo thayũ ũcokererie, nĩguo arutwo matige gũte mathomo mao, makĩria arĩa metereire gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Muiruri.
Nĩ ngatho mũno Wangũi wa Mũirũrĩtwo kwĩhoka atĩ mathomo nĩ magũcokereria kũndũ guothe bũrũri-inĩ, no tũgĩetereire mũthenya wa rũciũ ũrĩa nĩ ũmwe wa mĩthenya ĩtatũ ĩrĩa Azimio yakĩanĩrĩire gũkorwo ĩgĩtabania mĩrũrũngano yayo, tuone maũndũ ũrĩa magagĩikara. No wega ningĩ gũkĩmenyerera ũgitĩri wa mwana hihi agĩthiĩ thukuru, ona tũkĩrũmagĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩrakĩheanwo nĩ thirikari. Nocio nĩ woni wakwa ndĩ ta mũndũ kĩũmbe. Hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo mohoro matũra-inĩ na tũgakiuga nĩ ngatho mũno. Wona ciehanda thaa 3 nĩ ũgũkorwo na kanya kangĩ ga kwamũkĩra riboti icio hamwe na ingĩ iria tũragĩthiĩ na mbere na gũgũthagathagĩra. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri tuma na Nyambura wa Moshali Mũthethaũri na njĩra ya ciĩko. Gĩa na hwainĩ mwega. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience